Kuma bũrũri wa Kenya wĩgwatĩre wĩyathi mwaka wa 1963, gũkoretwo na president ana, hamwe na warĩ nĩ atigaire Mzee Jomo Kenyatta na Daniel Moi, oro ũndũ ũmwe na President Mwai wa Kibaki na Uhuru Kenyatta. Na hĩndĩ ciothe wathani wa bũrũri ũraneanwo kuma kũrĩ president ũmwe gũthiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ, nĩ gũkoragwo na ũteti wa mũthemba mũna ũhũragwo wa gũtwarana na ihinda rĩu, o tiga rĩrĩa Moi oyaga gĩturwa gĩkĩ thutha wa Kenyatta gũkua mwaka wa 1978. Leo. Yeah. See, I had guessed. Mũhiano mwega wĩgiĩ ũteti ũyũ nĩ wa mwaka wa 1963, rĩrĩa ũteti wa kũingata Nyakĩrũ woire mũhari wa mbere na ũkĩhũthĩka kũnyitithania Akenya na njĩra nene. Na kũringana na mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũteti Professor Peter Kagwanja, ũteti ũyũ wa Akenya kũnyitithanio nĩ ũndũ wa kũng'ethanĩra na mũthũngũ nĩ wecokerire mwaka wa 2013, President Mwai wa Kibaki agĩũka kũrĩkia wathani wake, gũkũ Uhuru na mũnini wake William Ruto makĩnyitana nĩ ũndũ wa macira ma ICC. Handshake ĩyo nĩ yokire na kĩama gĩkĩ gĩetagwo Jubilee, na kĩrĩa gĩatũmĩte mũno mũno ĩnyitane no gĩtũmi o ta kĩrĩa kĩarĩ kuo 1963, tondũ nĩũrenda kweheria mũthũngũ ndagatwathe. Nĩyo yarĩ nationalism ya 1963 kana ũrũĩri wa wĩyathi. Na 2013 yarĩ ya kweheria ICC gũkũ, tondũ nĩtũigaga mũthũngũ nĩ aroka. Rĩu nĩwona hau hena kĩndũ kĩranyitana. Naguo ũteti ũrĩa wahũrirwo mwaka-inĩ wa 2002, rĩrĩa Moi okaga kwehera ũtongoria-inĩ, warĩ wa gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na andũ akũrũ, kuona Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta nĩo marĩ ang'ethanĩri anene gĩthurano-inĩ kĩu, na ngũrani ya kĩmĩaka gatagatĩ ka aya erĩ nĩyo yombire mũthingi mũnene wa ũteti ũrĩa wahũrirwo. Icio cia 2002 nĩ ciagire ũrugarĩ, tondũ candidate o ũrĩa ũgũthurwo egũkorwo arĩ Mũgĩkũyũ, na noguo maumĩrĩra makiugire, tondũ Kibaki nĩ agĩthurirwo ta president. Ũngĩrora hĩndĩ ĩyo nĩguo gũtarĩ na kĩndũ ũgwĩta ethnic clashes. Na rĩrĩ karata ga gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gathiĩte na mbere na kwarĩrwo, kũrĩ na maũndũ mareyumĩria ũteti-inĩ, mamwe makĩringana na ma ithurano cia mwaka wa 2002. Na kwa mũhiano, ũteti wa ũndũrĩrĩ nĩ wareganirwo naguo na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩu, na ningĩ gĩthurano-inĩ kĩu gũtiarĩ na ũndũ o wothe wa kuma nja wa bũrũri ũrĩa watindĩkagĩrĩria ũrĩa gũgũthuranwo. 2022 election ndĩrĩ na any external factor kana ũndũ umĩte na nja ũngĩtũma tũnyitane nĩgetha tũweherie. Ũngĩthikĩrĩria mũno, thirikari cia nja nĩ ikirĩte, ona ndũrĩ handũ ũrĩa ũraigua magĩikia kamũhiũko ũrĩa maikagia 2013. Na Profesa Kagwanja augĩte atĩ ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya irathi gatagatĩ ka arĩa marĩ na arĩa matarĩ nĩyo ĩthondekete ũteti wa mwaka ũkĩte. Hustler dynasty narrative nĩ ĩrahaicĩrĩra mũgithi ũcio wa thĩna. Na 2022 makĩria mũno mwena wa Mount Kenya na Nairobi nĩ gũkorwo ĩ mwena wa kĩrathi handũ ha ũkabira. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩragia kaingĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ atĩ amwe a ateti ng'ũ nĩ mekoraga matigĩtwo heho-inĩ ya kĩũteti mangĩaga gũthaka karata kao kũringana na mahinda ũrĩa mahana. Kwĩrora wega ũrĩa ũhana, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na hinya ya warũgaga nĩ ekaga atĩa? Nĩ atobokaga. Nĩ wambe wĩtĩkĩre warũgaga nĩ atobokaga. Ũguo ũngĩrega gwĩtĩkia ũguo, nĩ ũkeigĩra madaraka ũtarĩ namo, na nĩ ũkagũa ũgwe mu andũ maigue mũrurumo. Profesa Kagwanja augĩte atĩ amwe a ateti mekoraga heho-inĩ nĩ ũndũ wa gweterera ũteti wa kwĩrĩrwo. Mũhiano mwega arĩ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi na mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013. Athuri arĩa maciraga, kana nĩ William Ruto kana nĩ Uhuru, nĩ merutĩire piũ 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 kuonania atĩ Kalonzo nĩ egũikara thirikari-inĩ na aikarie na madaraka make. Rĩu thĩna warĩ kana nĩ agatigwo na gĩtĩ kĩa vice president kana nĩ gĩtĩ kĩngĩ ekũheo. Na tondũ hĩndĩ ĩyo andũ makĩaria mararia ũhoro wa itĩ iria cikĩrĩa, Ruto nĩ augĩte we mwene orotete gũtuĩka kĩ makamu wa rais. Ũguo ndarĩ gĩtĩ kĩngĩ endaga, o kĩu no kĩendaga, na gĩtĩ kĩu ndangĩaheire mũndũ. Ũguo wenda gĩtĩ no woire kĩa rais kana wetherwo kĩngĩ. Rĩu harĩ mwena wa Kalonzo Uhuru ndakĩeherire gĩtĩ kĩu. Mudavadi akĩehererwo gĩtĩ, ndiũĩ kana marĩ mathaa maigana, mathaa 24, akĩehererwo gĩtĩ atĩ Uhuru nĩ ehera. Mudavadi nake akĩũrĩra ha? Akĩoyana na mbũtũ yake magĩthiĩ Western Kenya, makĩoya kura 800. Gĩtũmi kĩngĩ arĩ nĩ gatiba ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, ĩrĩa ĩhingĩrĩirie mĩeke mĩingĩ ĩrĩa yakoragwo ho hau gabere kũrĩ mũndũ wate gĩturwa arahĩtahĩtanagĩra. Ndũngĩthurwo MP, ndũngĩthurwo president kana ũkorwo wĩ candidate wa president na ũcoke woete gĩtĩ kĩa bunge kana gĩa senate kana kĩa kĩrĩa kĩngĩ kĩrathuranwo kũrĩa macinani. Ũguo wehera, wahotwo nĩ wahotwo biũ, nĩ wehera mũrengo-inĩ wa wathani. Gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte rĩu gĩtigarĩtie mĩeri 11 kĩhanĩke, na ateti marathiĩ na mbere na gwĩbanga na njĩra citiganĩte, no ũrĩa o mũndũ agwĩbanga nĩguo gũgatua kana nĩ agatigwo heho-inĩ thutha wa gĩthurano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.